Nĩ igongona rĩthiaga na mbere o mwambĩrĩrio wa mwaka rĩrĩa ciana iracoka thukuru cia secondary gũtuga ciana kuma thukuru iria irĩ mwena ũyũ wa Umande ta Mũgumo, Tetũ, Mũramati na Ndemu iria ciahĩtũka wega no aciari ao matirĩ na ũhoti wa kũmathomithia. Muthenya wa mũthĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mwana ekĩte wega. Rĩu ningĩ ona gũkagĩa gĩkundi kĩa Wahome Foundation gwĩtĩkĩra gũka gũtũ support ona gwĩkĩra ciana citũ hinya, na rĩu nĩ ndĩretĩkia ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciana citũ nĩ igũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya makĩria. Rĩu ningĩ gwĩka wega nĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo mahetwo hinya nĩ gĩkundi kĩu. Kũhĩtũkĩra arutani, aciari na mũingĩ wa cluster ya gĩthomo ya Mũgumo, thukuru ici ciũkaga hamwe gũkũngũĩra na oho kũririkania andũ arĩa maumĩte matũũra-inĩ maya na mathiĩte wega mũtũrĩre-inĩ, bata wa gũcoka na mũciĩ na kũnyitĩrĩra gĩthomo. Ciana citũ iria nyingĩ na nene nĩ ciĩtĩtwo thukuru cia National School, ona hĩndĩ ĩrĩa mwakĩigua ciana icio nginya gĩthũngũ kĩrĩa mararia nĩ kĩrĩa kĩa iniũrũ kĩrĩa twaragĩrio nginya nĩ mũndũ tukainama tukanjia gũcora thĩ. No rĩu kĩu gĩthũngũ kĩrario nĩ ciana iria cirĩ grade 10 iria cithomete na ithomeire mathukuru maya, tondũ tani ithomeire thukuru ĩno, na nĩ tũrakena mũno nginya hĩndĩ irakiuga nĩ iraumĩrĩrio nĩ andũ arĩa mamarĩirie na makauga atĩ nĩ magĩa na role models, nĩ magĩa na mentors, na nĩ megũkorwo makĩrutĩra o ene makorwo magĩka makĩria nginya ona ũguo mekĩte. Kũringana na Wilson Wahome ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩoneki gĩkĩ, harĩ bata itũũra kũnyitanaga kũruta ũteithio ta ũyũ, kuona nĩ ciana nyingĩ njũgĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo. Ona need go encourage because everyone mũndũ wothe nĩ arĩ na ũhoti ũcio, no tũrĩa ahota kuona ũmũthĩ rĩ rĩrĩa njugire atĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩgetha tũhote gũthomithia ciana inya handũ ha ciana igĩrĩ rĩ, nĩ wonire nĩ harĩ nginya ciana nini ciũkire cianjia kũhotha 20 100. Koguo spirit ĩyo nĩyo tũrenda ya andũ kũmenya o enyewe no mahote gwĩteithia, na to nginya meterere mũndũ ũrauma rũraya kana ume kũrĩa kũngĩ uma. It all starts with the community. Namba nene ya arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno hau kabere rĩu nĩ moete makinya ma kwĩnyitithania na ngwatanĩro ĩno nĩguo gũkinyĩra ciana nyingĩ. Everybody mshukuru mtoto na wao kama unabadilika. Hakuna kitu kalipata chope na nini. Chwa baba sisi tupatie matokeo mazuri. Sisi ni kulitatu tunalitaya tunaondoka katika kazi. Lakini nyinyi wazazi mtabaki hapa. Please support whoever will be here. At least watoto wetu tuwe na mbegu itatoka nje inakuja hapa kwetu kurudisha shukrani. Arutani na aciari makiamũkĩra ndeto ĩno na ndũhiũ, makiuga nĩ hega ciana mwĩhoko wa gwĩka wega ona mĩciĩ yao ĩtarĩ na ũhoti na kũhota gũkinyanĩria kĩoneki kĩao. Itanya rĩa arũgamĩrĩri a kĩoneki gĩkĩ nĩ atĩ arĩa magunĩka nĩ marĩcokaga na mũciĩ na kũnyitĩrĩra arĩa angĩ nĩguo kũgacĩrithia itũũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.